thutha wa mawakiri moria wari minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gwikinya igoti-inĩ inene makĩenda rĩrũgamie mĩhang'o o yothe ya kũmũnyita. Igoti rĩrĩtĩkĩrĩte ihoya rĩu na kũhĩtũkĩra mũcirithania Kanyi Kimondo nĩarũgamĩtie mĩhang'o o yothe ĩngĩambĩkwo kũnyita Matiang'i kana mũndũ o wothe wa bamĩrĩ yake. Matongoretio nĩ Danstan Omari. Mawakiri aya maugĩte hwaĩ wa ira kũrarĩ na mageria ma kũnyita Matiang'i mũciĩ gwake Karen, tiga maobithaa a borithi arĩa kũrerĩkana maratũmĩtwo maronire mawakiri make hamwe na andĩki a mohoro. We went to his residence at Karen and found out strange looking people after the CS. The people could not identify themselves in terms of their identification. The people could not identify themselves in terms of any uniform. The people could not identify the document called a search warrant. The attempted arrest of the CS was a witch hunt, was in bad faith, and in any event, due process ought to be followed. No minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩareganĩte na ndeto ĩyo akiuga thutha wa kwaranĩria na komishoni ya kũhĩtana na ciĩko cia ungumania, rũhonge rwa borithi na rwa ũngania wa magoti maugĩte gũtirĩ ũratũmĩte maobithaa o mothe kwa Matiang'i. Kindiki akĩũria Matiang'i ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake nĩguo ũthuthuria wambĩkwo. We are ready to present the CS in any government institution, here or even in the ICC, if it's required there. The CS is ready to defend himself, to record a statement anywhere the government wants to do. We have since filed an application for conservatory orders to issue so that the CS can avail himself in whichever institution that the DCI, that the investigators want him to appear on. Maya magĩthiaga na mbere, OCPD wa Lang'ata Monica Kĩrago hamwe na DCIO wa mwena ũcio nĩmekinyirie kwa Matiang'i makĩgĩa gĩikaro kĩa makĩria ma mathaa matano ona gũtuĩka maumĩrĩra ma icera rĩao matimenyekete. Thutha wa igoti inene kũrũgamia kũnyitwo kwa ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, rĩu kĩũria kĩnene nĩ aya marokĩte kũmũnyita thutha wa rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ kuga gũtirĩ obithaa ona ũmwe ũratũmĩtwo gũka kũmũnyita kuma gũkũ mũciĩ gwake. Ngiribotera Inooro TV kuma Karen, mũciĩ mũnene wa Nairobi, Stagwo Jenga Wambui.